imagini Weto ni unugari Muigera agakoro Kodwa kayo amwere wote neko imagini Nyawele agapea Kiyokele agakoko Yotele andena yoya wendo noyo genyotora Tauti akirelu Tauti ajohero Wauti ajeleke mwenye dini oku imajini Imagini Wende wenyo naga Naka mega tengera Kari onde wedota joi Dako imagini Nyawele agapia Kiyo kele agakoko Nyotele andena yoya wendo Noyo genyotora Tauti ya kirelu Tauti ya joero Ugoni gukuthia ka safarira ine ya kindu wanie safarira ile gukagira muthenya wa kana wona shihada tha igire sha utuko guko kwa Ithaga TV ritoria kwa ni waja wa waboy na nini gukoro gigutereba safarira ine ino ya kindu wanie ungenda gutomukira na ni shito show the show kinyaniria Ithaga TV ni gukoro ugitomukira kuo turehaga ageni a mwanya tukona kana ni moheine kana no kuhikania mahikanaitie magaikarania kana ni mani moya ine ni turehaga guko na muthenya wa muthi turi na ageni ageni amwanya riri kana tafarire no yake dwani ya yumagaritio ni kabuni ya wedia wa migoda kabuni ya AMG Realtors aria makoragwa makihana iheyo cia tafarira ya kindu wani ari hamwe na shopping voucher ona iheyo farifari ririkana kabuni ya wedia wa migoda ya AMG Realtors medagia migoda yao na makoretwa ngondo ineno wakahinda kamia kakana gakirite miaka 10 kuga medagia migoda yao ni kuga makoragwa na kindu gigwitwo mother title mawega mamu ni ati matire marihi manjoherera cio ndo wabere ona hari athiaga okerwa tiriri ehe agacia kuyandikithia 500 agangiri komisia ki ati agacia savea agacia ki wathi wake nyoni mugunda ugakorwo ukiriha wariha kahindi ni gathiko 63 taito didi yakwikoragwo yumite miaka ya tene ri taito didi cio 100 miaka
miaka na miaka na miaka no dika sia miragweta datu no ureherwo kana no wambukite title deed yaku no ke wafishi ni ukoro kinengero kana ureherwo gwaku muci aria mari diaspora aria maigithite na kambuni ya IMG Realtors title deed yaku ikora kwa gitumwa na njira ya DHL ugakora ukimia mukira ro wega ndauga matire marehi ma njoherera mari na mawega kiheri haya ungenda ukoro kiraneria na kambuni ya IMG Realtors ukenda kuigwatira haku ukoro muigithia muge no okorwo kimamukira ni ndene cia ucia ukinyaniria AMG Realtors ona kana umahorire thimu kuhitukira na mbiro na hau ugo ni uramiona ni uramiona na mudu cia wi hau na nyitete ki ini ugakorwo kigwatira handu haku hako igithia kuhitukira 0796888555 waraneria hamwe nao ukorwo kigwatira kindu giaku korwo kia ni na kambuni ya wendia wa migunda na tukanyita ogeni aria ageni aria mokite guku niguo tukorwo tugithie na mbere tabarira-ini ya kindu wanie tukorwo tukihura makofi tukorwo tukinyita ogeni tabarira ino no ni twacerete kwao na tukiona uria maikaraga uguo neke twambi twamukire kariboti kanini tuone tumamenye maritwa tumamenye kiria merigireire mahikanirie ri maikaraga atia niguo tugicokereria ri tukuingira nywe tuthiite guthie haya twakorwo gicenjia mutabo wendo ni kiheo kimwe na kiria kinene muno makiria mwiroreri mwendo wa ceceni ya Ithaga TV noguo ni kuga no turathi na mbere na gutatia ngogoyo na maundu ma wendo umuthi tucerete gwi kindu wake guku ni mwena wa Riafai county-ini ya Kiambu noguo ni kuga ikirekaritu ria muthenya wa umuthi ritigireire ati ni twathie na mbere na kuhungura matura ngorani ritwa riakwa ni Gaturu wa Njeri na ndugetikire gukorwo gitigwo na thutha ikirekaini riri na tondu mwiroreri ndakwirire gutiri kundu tuguthie wendo gutuma tuthie kundu guothe ndugetikire guthie na mbere kana gutigwo na thutha mwago-ini uyu tuguikuruka nginya mikuruko tutonye na twambate niguo tuigue cama wa maundu maya reke tuone kindu wake tutitonye twinja reke tumamenye Goko ni gwa kindu wani. Hoti goko. Kindu wani ndikire goko. Ni ame goko hihi mutikiume tumuone. Eh, namenya ndira. No thauti ndira kiigua. Karibu. Thank you muno. Ni. Tutigi cerete goko kwanyu. Ni. Twagekena muno. Ndidona ni mwibangite wega biyo. Thank you. Karibu. Riu kindu wani ni cerete goko. Na riu tondu ni twacera guku umuthi ri. Hihi guku tunyitetwo ugeni kwao na twiku. Guku munyitetwo ugeni ni munyitetwo ni ithe wa kiarie. Ithe wa kiarie. Ithe wa kiarie. Hamaritwa ithe wa kiarie. Hamaritwa njitagwo Michael Njiri wa Kaberia. Na wa Kaberia uyu niwe kindu waku. Uyu niwe kindu wakwa. Nio B. Reke bie yuge hihi bie gwitwo atia. Njitagwo Nancy wa Njiru. Wa Njiri. Na Njiri ni woyo. Njiri ni woyo. Oyo ni muthuri wakwa. Njiri. Njiri. Hihi mukoretwo na mbi kwa ihinda rigana atia na kana mwahikanirie. Wa mbi twahikanirie mwaka wa 1000 na 1986. Uguo ni kuga tungika mathabu mana ihenya ni miaka ta igana. Miaka ta 35 uguo. Miaka 35. Uguo na andu ni agima gukiraga turu wa. Andu ni agima gukiraga turu wa Njeri. Miaka ino 35 ri. Niki gitumite hihi mukorwo muikarite hamwe mbere ya tukite heciri. Niki kimunyitithanitie hihi kuringana na. Ni ciana. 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 Ni ciana mwe wa cigana. Ciana turia nyingi. Ciana ni nyingi cio. Kari cigana hihi. Icio ni mugwanja. Ciana mugwanja. Ni mugwanja. Wa mbere agakorwo ena miaka. Ena miaka 37. Miaka 37. Tondu ni 85. Nake wa mwisho. No 1993. 93. Naite 3. Haha ciana ri gwiciria ona kwi ona kigeranio tondu gwetete maritwa ma ciana mugwanja kuma umwe umwe tageria gutwira ciana ici metagwo atia. Ciana ici cia wa mbere etagwo Kiarie. Stephen Kiarie. Stephen Kiarie. Nake wa muthia ni Skora. Stika wa Bui. Uguo hingurite na mwanake. Hingurite na mwanake ngahinga na mwiritu. Na kiu ni kirathimo. Na mwene mahatha aracia ni mahatha. Hena mahatha? Maita meri. Mahatha maita meri. Hihi mahatha maita meri metagwo atia? Mahatha maita meri heri umwe etagwo Hana Ng'endo. Na ucio ungi ni mwanake etagwo Herman Kaberia. Na hihi ri mutungataga kanitha uriku? Wa Catholic.
Mudia Catholic. Itagwa ti. Mary Immaculate Rabai. Mary Immaculate Rabai. Riu ri. Ni tukihe muthenya wa umuthi kana ihinda riri tu guku. Ni wendo turehete guku. Ndiye kana ni mwihariirie tondu hena muthako iho wa kindu wa ni gukorwo mukihotana iheyo mama ni urona kamuwaine. Ah muno makiria. Kogu tutanye hotani kuma kuri inywe. Mutanye hotani kuma kuri ithwe. Ile ni mburi ka kaaria ni kori ka kiria ngondu. Ka ngondu. Na hihi uri ithwe wa mburi umuhurite jeki na njire hana ati muta. Uri jeki muno. Tondu ona hidire cia ko cie nyingi tuendagie tukona gya kuria. Gya kuria. Koguo ona biashara ya mburi guku. Ona biashara ya mburi ni njega. He undu ngita family muko mugika. Tuli tugereye kuri ithia ngurwe. Ona cia ingiha. Tuthinjagira andu. Na tukendi imwe. We niwe mutwe. Kiongo kia andu aya mugwanja. Andu ayo. Thiri nene ya gukorwo uramatite muciĩ ni kina moritu maria ukoranaga na moreri-ini wa ciana ta icio. Moritu maria mangikorwo meho ri. Ni gukorwo nie kuma hindi iria nie kinyiragia njiganitie uguo na ihinda ria turerete ciana. Hatirĩ handu ndi ndandikwo wĩra. Ngakwĩra ndĩraheo payslip. Muno ni kuhacu. Hihi ni motaro mariku ngĩmahe riri me miethere-ini? Nie motaro maria ngĩmera matige gwĩtigĩra kũgĩa na miciĩ. Magĩe na mĩciĩ na momanĩrĩrie matuĩke kĩndũ kĩmwe nĩgetha makorwo kinyĩragia makĩrera bamĩrĩ yao. Nĩ tũkĩhee mamu rĩu rĩ gaturu wa njeri nĩ etha mũndũ nayo thiri yoyũ ũrethwo rĩ ũngĩmwĩra atĩ mũirĩtu ũyũ mũnini weterie gũkora kĩramata mũciĩ. Mũirĩtu ũyũ mũnini ngĩmũtara atĩrĩrĩ akorwo eharĩirie mũciĩ na ndagatinde agĩthikĩrĩria na kũu ũrĩa arerwo. I make sure I carry calm na muciĩ wake mateithanie na muthuri wake. Gatho cia mwanya mũno makĩria mwĩroreri mwende wa Ithaga TV ũthiĩte na mbere na gũtara na hamwe na ithuĩ nĩ tabarĩra ya kĩndũ wa niĩ. Na tũcerete gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thĩka mwena wa Makongeni BAT kũrĩa tuoka nĩguo tũkorwo tũkĩmenya arĩa megũkorwo magĩthaka mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya kĩndũ wa niĩ. Makorwo magĩtwĩna marĩtwa mao mahikanirie rĩ na nĩkĩo tũkĩte nĩguo tũkorwo tũkĩmenya kana nĩ ma nĩ mahikanĩtie kana nĩ mũndũ wakorwo agĩtona hau ũguo njoke arũgamĩrĩre mũciĩ. Twambe twĩkĩre wũira atĩ andũ acio nĩ mahikanĩtie nĩguo makorwo magĩthaka tabarĩra-inĩ ya kĩndũ wa niĩ. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wanja wa Wambui. Ndũgĩcere hamwe na niĩ nĩguo tũkorwo tũkĩmamenya. Tũigue ka kwĩna andũ. Kwĩna andũ kweri? Uhoro waku? Wĩ mwega. Twacera gũkũ Thĩka, gũkũ nĩ Thĩka. Gũkũ nĩ Thĩka, twĩ Thĩkai? Gũkũ nĩ Thĩka, BAT. Andũ nĩ BAT. Na mwĩ karibu mũno. Ndũgĩtwĩre marĩtwa maku. Marĩtwa makwa njĩtagwo Steven Mucioka. Na gũkũ nĩkuo njikaraga Thĩka BAT. Na nĩ wagĩkorwo ũgĩtũnyita ũgeni tũkorwo tũkĩmũmenya mũno makĩria tabarĩra-inĩ ya kĩndũ wa niĩ. Nĩ mwĩharĩirie ũkorwo karibu mũno. Na no tũingĩre nyũmba ũkore kĩndũ wa niĩ hau. Ũrore kana na gakombe ga cai hau. Tũtitũkanyue cai. Karibuni. Na mũingĩre. Na nwa kiona nitu akinyitwo geni guko kwa Mucioka kana nyobaini ya Mucioka hamwe na kindu wake na ni hakwa driver de mushifi ona driver ta de gwakwa tondu wakirora haha thutha wakwa ni urakiona guko no Ithaga TV na ni twakora makirorira na noyo maugaga meroragira ni amu Mucioka augire atiriri ni enda gukorwa giuka kunyita itemi tabarira-ini ya kindu wani na ithu twakora tukirehe tukorwo tukimamenya muno makiria na no wega tondu ni mwatunyitwo geni mukorwo mugitwira maritwa manyu twambiririe na maritwa manyu mwitagwa atia ni wa mwiro ndiwa Ithaga TV akorwa kimumenya. Kwa mbali tuwa jitago Steven Mucioka, huku niku kwa kwa, na hiyo niwa kendo wa nie, usio getare haa neka anaka kitu kani nigetoro, na hiyo nigeo kukia na mwa koromo wikamenya. Haya, leke kendo wa kwa kora keyuga letwa? Mbali tuwa jitago Joy Wanjiku, hiyo niwa kendo wa nie, kanage toro gati ukirete, na ni mwa koromo wikona. Haya, na wega mwa koromo wikirito ira mwa hikanirieri na mwa shamanirieri. Kuma twahikania twĩna mĩaka 3 na nuthu. Twahikanĩtie 2020 ĩgĩthira. Karĩtu gaka wakarutire kũ? Karĩtu gaka twacemanirio gũkũ ũguo mtaa-inĩ.
tukimenya na kaingira ritho akingira box na ndithi wa tukinyete aha wajiko mudu gwitwo kindu wa kuuga ati ni waingirire box wathire ati ugitikira kuingira box iyo ni ati wathire na mbere ni wa mbere kuringana na uria jokeire ni anikatiire o uria andu magikatianagira fara ni kwanja twasemaniria wa love story is funny twasemaniria fara hindi ya corona akihoya namba ngimuhe njoru kwanza the following day tugisemania akihoya namba akinjira yo ndinaingira riu niguo ndacokire kuona mundu ni stubborn kake ndimuhe namba nyonekiria renda so ngimuhe namba akiambire rikwo nikatia slowly slowly ngikiingira box ta kawaida na 2020 egethira niguo twamuire guikarania hamwe na tukiambia maisha na thaa ici turia rathimenikana kamwe ga kairetu mundu gwitwo mucioka waiguire atia riria wakorirwo ukiu ha muiritu uyu na ngikorwo ni mani akugira hanini no akiingira boxi ni agire hanini o ta kawaida uria atumia magiaga thuri makimene riria mara makatia no edekire bidi na tukinyanira akinjitikira atukeja gwikarania hamwe na ndina gikeno Haya, wajiko kihiko kila gutwara atia thutha wa kuingira box. Kihiko tikioru, ataria murakiona ndina kiheo kihetwo kiheo kia mwanya gia kana, na ndirerigirira nitukugia tuingie thutha-ini. Kwira gu muthuri niwe ugaga twana turia turakorwo tukigio, niwe wina ngia maundu macio, hihi twirigiire twana tuigana ta ikumi uguo kana? Nituguka tuo, no ndikuhota kuga nituigana, twenjira. Aya, tukite ni ndu wa tabarira ya kindu anie. Murigeire ni mukora mukihotana kihitahitano ini gia tabarira ya kindu anie. Hii ni muharire ati ni mukuhotana kana murona kana mukora mukihoto ni mukuinukana shopping voucher no. Ni hiyo falifali cia kuma kabuni MJ Realtors. Twiharirie muno, ni tuguka, ni tukwenda gwikira bidii ni getha tukue kiria kiheanagwo kuu. Ni mukuona ta mukuhotana. Ni tukuhotana fiu, tuguka fiu. Tukuhotana. Haya, mundu gwitwo Wanjiku. Ni ukuona ta muyaine kuigana na mwendwa waku hihi muhikanithie kahinda kau ka miaka itatu na nuthu ni ukuona ta mugukorwo mukigia ciuri ici ciothe na mukorwo mukihotana kana ni mukuhotwo ni njoe kiheo kiu ni tukuhotana indo iria the package ya IMG ni njoe ni tukuinuka nayo na ni njoe na shopping voucher ni tukuinuka nayo na tukuma kuu tugereire supermarket na kuma mwambie uguikarania muri hamwe ni kaundu kariku kau ka mwanya gakugucirire kuma kwi mutumia waku na nginyagi umuthi no gakugucagiriria kaundu ka mwanya karia kindwa ni hahotete kunigucirira nako ni mundu wikiheo muno mawira-ini na kuringana kiheo giake ni nyonaga tuguthii kuraihu ya we Wanjiku ni kaundu kariku kau ka mwanya kuma kuri mwendwa waku kana kindu waku gakugucirire na nginyagia muthi uyu ni gagukenagia muno makiria kaundu karia ka mwanya he kindu anie ndari aingira nyumba ino moko matheri kuma thoke anjia ku date nginya riu no nginyoke na kindu either giakwa kana kia mwana ndari aingira nyumba moko matheri na kindu kiu ni kingenagia muno Aya, ni wakiiguira kuma family ya The Mucioka acio ni aria merigiriire gukorwo magithaka muthako-ini wa tabarira ya kindu anie reke tuone kana ni ma ni moyaine ni megukorwo magicokia ciuria kwagiriire miaka itatu na nuthu ri ni moyaine kuigana ni wakiigua makiuga atiriri ona makiuhanire gwa kahinda karaihu hanini tugucamania huahua cua ingira kihiko-ini ni tukorwo tukiona kana ni megukorwo makihotana kau niko kariboti kao ni wakorwo ukionera mari mici-ini kwao ni twambaga guthiĩ kumacerera tukona uria maikaranĩtie natongona matiikarania na kwĩ mũndũ ũngĩthiĩ ere nyina wa ngania nyina wa Njoroge tũraigua hena ngiri ithano haha ũguo rĩ ũkawĩtue mũtumia wakwa tũthiĩ nĩkĩo twambĩte gũkorwo tũgĩthiĩ tũgakorwo tũkĩmona na wakorwo ũgĩkĩmamenya haya kũrĩ na mawatho ma mũthako wa kĩndũ wa niĩ na mawatho macio nĩ atĩ ũracokia kĩũria kahinda-inĩ ga sekondi 30 akorwo ndũgũkorwo ũcokete kĩũria kĩu ndũgũkorwo ũkĩgĩa pointi o kĩũria kĩrĩ na pointi ithano na mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na ciũria ingĩ cia mwanya iria cirĩ na pointi 10 na ciũria ici ci haha ũguo nĩ ciũria cia gũkorwo mũndũ agĩka na ciĩko kĩrĩa ũgũthoma ũkorwo ũgĩka na ciĩko nginya mwendwa waku akorwo akĩmenya gĩkĩ kĩna pointi 10 na cio ingĩ ci ciũria cina pointi ithano arĩa megũkorwo makĩhotana kana nĩ megũkorwo na pointi nyingĩ mekũinũka na shopping voucher ya ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ona ti ĩmwe ti igĩrĩ ti ithatũ ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi ngiri ĩmwe igĩrĩ ithatũ inya ithano
o ndo mwene heyo gifari fari na hari na kiheyo kingi kiu jira gwa ndikauge kuma kabuni ya badia wa migoda ya AMG Realtors na tonto akoro tukimenya maritwa maori no ria metagwo na kiri tambe tukoro tukinyita tukihora makofi bakuona ni nemukenete nemukenete ndio nemuhariirie aya tukoro tukirika tafaridaini ya kidwani ya muthenye wa umuthi tuone ni aria ko megukoro makihotana tuone ni aria ko megukoro magicokio ciuria cia utondo muthi ndi mafangire woi marokaga magiciragia horo wa aga bathe ti aga naki meketa practice yo tuko mugimango ko otikuona trikendo maragio muthi umuthi jugire umuthi icio ingehitukite mahuraga ikomi wake kwa noti mahuraga ikomi kwa noti ruri tariri ni drama hota gutigira kwa ndo mekurwa haha eh digeke ndogwa aya na Toronto akimamenya ri ke tukoro tukingira mutwire tukumwita the familia tabie mwenoyo mukora tumwita familia tumitugaga kwina familia ya Njoroge familia Kamau, familia, Kariuki, Uguaru, tumwita the what? Kidukas. Haya, the Kidukas, the Kidukas. Anuwe kwenye terere mushinga waku, doka koroke ule kia luku maha wuthi inabere, tigo kihura lo hei. Haya, kumana gana hau, tokoro toke kwa mweno oyu. Mweno oyu ole, hii kia guire. Nii madi hali ili ya kuwono ya kompini kukuro ihana. Todokobi mweno oyu. Yeah. Kinyo ya mara adora. Mwale, wetere yeki. Haya, tukoro tukumita family reko. Family ya Jiri. Jiri. The Jiris. The Jiris. Yes. The Kidukas. The Jiris. Kumana gena hao, tukoro tukirika. Mwada kwa inewa mwada nyawa umudhi. Na tukoro tukia bereria. Kwa hida lele. Tukwa bereria na family ya ithe na nyina wake ari aria me mwina wakwa wa umutho kiuria giki ni giaku mundu gwitwo ithe wake ari ithe wake ari ni we hari irie kuthira gikero ni mushinga waku aya mwendo waku angicagura ngima kana mushere angicagura ngima angicagura ngima aya Torore aja. Ay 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 ay. Teo ikia maido. Tangko konyita na. Todo jina wake alio kugete atia. Ana teo ya die leke ka. Ni atio die da gima. Die de te ai. Wa de dia kongo die na ya tere na. Namu dia koromo kimaka. Una ne nige. Tri ya bira. Ona ya no magwe. Mukoro ni muiganana ni kwa kana tiguo ni haya adacho ni makoro magita pointi cha oithano tondu nyina wake ari ekugite ati we edete kana katakati ka ngima na mushere we angicagura mushere kafari ya mushere haya tika koro mugikwa ngoro ciuria ni nyinge ni nyinge haya tokoro tugithie na mbere tuthie mwena wa the Kidukas tuambiana tabia na adhuri na kiuria giki ni giaku mundu gwitwa mucioka mwendo waku ri angiriria tauni kana gicagi tauni seriously Aya, ada kan ni makaroma kita pun tidak siapa itu ano. Todo mudo gitu wajiko oleh ni mutumi awam musioka. Kugete atewe angeri deria gishagi. Kafah abie gishagi hado hatau ni. Negu kan nanti boh. Negu mana ni oi? Ona to kwari tio horosio rusi. Na kumana gena hau the Jiris na the Kidukas
gutire mundu uri na pointi ni makorotwa kana ni matete pointi ciao ithano ithano tondu gutire mundu wakorwa akigia kumanagia na hau tukorwo tugithie mwena wa atumia tugithie mwena wa atumia kiuria giki ni giaku mundu gwitwo nyina wake arie na kiuria giki ndirakuria tiriri mwendwa waku kwa ihinda riri ena mbeca cigana muhuko ihinda riri twinake ai angikorwo ni kuhenie kuhenetie akunjirite ndari kindu ari kindu niguo akunjirite itakiwe kana ni maheni hau ndingihota kumugira tondu akugite na ndiri makindu yes na ni ahena no ahena ni either rege no ahithira hwaiti yes ya rege ndingi hau ndingihota kumenya kana ena kindu no ni akunjirite ndari kindu yes haya adashe ni makoro makigwatira point ithano tumahurire rohi tumahurire rohi tumahurire rohi adashe ni makoro makigwatira pointi ciao ithano ni amu ithe wake arie ekugete atiriri ndari na mbeca muhuko ndari na mbeca atikashi no mpesa ini yake he kindu uguo nyina wake arie umenyeru ha riu ni ndamenya ri ndamenya ugo ni gwekugite no ni woni mwakoro mukiga pointi ciao ithano tondu ni ma ndari na mbeca kashi muhuko no mpesa ini hakiri kindu na kiu nikio kiuma kiuria haya tuma hau tuthie mwena wa atumia tuthie mwena wa wanjiku wanjiku kiuria giki ni giaku mwendwa waku endete gwikira tai rangi uriku mwendwa waku endete gwikira tai ya rangi uriku wa mbere kuma riria twacemanirie ndiri ndonekirite tai koguo ndekiraga tai ndari tai na hatiri rangi wa tai endete nginyagia hau tukinyite the kidukas mena pointi ikumi na mena pointi ithano the jiris mena pointi ithano aya aya nikii muranyitanira uguo murarekaniria muratwarana o ita githurano kiria tuonaga aya kumanagia na hau tuthie mwena wa athuri kiuria giki ni giaku ithe wake arie na ndirakuria atiriri kaba mwendwa waku atinde nyumba kana athie na hau uguo nja agacere riria atari no ndu areka ka mahinda maria maingi akoragwo mucii kuu nyumba kana akoragwo athiite na kuu uguo gucera ati ukauga nyina wanga nie guku ndangioneka akoragwo kiamaingi kana arakorwo e mucii e mucii haya andu acio ni makorwo makigwatira pointi ithano tondu nyina wake arie kugite ati we ona ti muceri we ukumukorwo kuu mucii no akorirwo ena kamuhango kana ena kaundu athiite gwika acio ni mwena wa atumia aya mucioka kiuria giki ni giaku murata wa hakuhi muno makiria wa mwendwa waku etagwo atia wa mbere etagwo Ann wa keri etagwo mama mbogo na wabui aya ketukorwo tukirora anja anja iria tukuhetwo ni mundu ugwitwo kiurandora uguo mundu ugwitwo wanjiku ekugite ati murata wake wa hakuhi muno makiria etagwo mama Trevor kana wabui aya tukihure andu acio ni makorwo makigwatira pointi ciao ithano aya kumanagia na hau ni twarikia mwena wa athuri niguo kana tiguo niguo tukorwo tukithie mwena wa atumia mwena wa atumia kiuria giki ni giaku nyina wake arie na kiuria giki ndirakuria atiriri muthuri waku muthuri waku ekiraga shati namba cigana no ekire medium kana large hatiri atangikira medium kana large haya andu acio ni makorwo makigwatira pointi ciao ithano aya tukuma hau tukorwo tugithie mwena wa turi o mwena wa atumia tukorwo tugithie mwena wa wanjiku tungimwira mugere supermarket thaa ici
Niki mwendo waku angiriria muno umugurire. Kindu atangitiga. Ya ngati ya mwana. Kindu giake. Tutirari oro wa mwana kindu giake. Jogo. Adacha ni mego atira pointi dana. Todo mudogo ito musioka. Eku geti ati we jogo. Mage gira supermarketi. Dage tiga. Kumana gina hau. Nituwale kia mwena wa tumie todi mwena wa adhuri. Kiurege kia negia kumudogo ito hitha wa kialie. Na kiurege kia dira kuria terere. Mukoreto hamwe wakahida kaiga natia na mutumia waku. Tukoretu hamwe na mutumia wakwa miaka 37. 37. Aya. Ndashe ni megwatira pointi shao idhano. Turio mwena wadhuri, tukoretu gidhie kwe mudogo ito musioka. Na musioka kio liya geke nige akudera kulia tiriri. Ui. Zakame ya mwedo waku. Ne grupu ireko, yani blood group. Marika na... Taki urata lafua. Blood group, ya mwedo waku neke juge na kidogo. Blood group, ya mwedo waku, ne ireko na uge wani rilia ni goto kwa igwe. O. Ne kule gora rega kana, nanya ne kule o ya korega. Ne kuga nere uga. Nekuga, ne o. Aya, adosha ni makoro magite pointi shia wa idhano. Todo, wajiko, bula group yaku niriko? A positive. A positive? Yeah. A po- nano wakio nane hoto kagire idhaga TV? Tadu tawe oratu irole rari, tatuire. Brad group ya mwendo waku ni ireku. Ni ireku. Kumana gia noguo. Kiuria giki ni giaku mundu gwitwo nyina wake. Ni nyina wake ari. Tumwe na watu mia kana mwena wathuri mwena watu mia. Tuthie kwa mwena tuthie kwa nyina wake ari. Na drakuri atiriri nyina wake ari. Riria mwendo waku kana riria muthuri waku ari munini. Eriragiria gugatuika ki. Aigua akiuga ni eriragiria horo wa uthigari. Wow, the guy. Waria kwiriria kana endete ni wanyita kiuria kwiriria ni wacokia ni jeshi eriragiria kugatwika ki jeshi thigari itigo auga ani nita na kinyita wega ni acha ngoti anirire muririe waku ndona ndajira kiria ndonoria wega exactly ndona wale mwana muge muno na acha tatatu that sokera ugia njuria tiriri endaga wiro riku kuruta wiro riku no riwa njuria ati enda gutuika ki ni ona jeshi akirio wira aboso kere dina gwesiria donoria exactly kiuria geti na igirana aza gwesikira todo na thigari gutuika thigari no wira ni wira kana ti wira ni wira ni haya antwarekia ni haya bado haya kumana giana hau tukoro tugithie mwena wa jiko na wajiko kiuria giki ni giaku na ndirakuria tiriri mundu gwitwa wajiko ndungiona wajiko kiuria giki ni giaku mwendwa waku anegenaga ni undu wa kurihira ki o mwisho wa mweri kindu gwitwa bill oe bill athuri managenaga mwisho wa mweri goko pesa iria ndehaga nyi no kisia ki mwendo waku anegenaga kurihira ki mwisho wa mweri mai
Kedore aja ile dena sio. Haya, adasha ni makora makigwatira pointi cha oithano. Kana kuma nagia na hau guo ri, tondu na ndikwenda kunegenwo ni mwerekeri wa kwa njire, mathaa na moneki ureka na mbo. Tukora tugikiria ro hanini, no ndugakorwo gicenjia mutamboni amu ni turacokereria na gikunjo gia kere ya tafarira ya kindu wani. Ririkana tafarira ino yumagaritio ni kambuni ya wendia wa migunda, kambuni ya AMG Realtors. Na kuma nagia na hau ri, family ya Musyoka mari na pointi ciao, na family ya ithananyi na wakiarie mari na pointi ciao ira tugukorwo tukirora. AIBC to ni haririe tuko tukiona ni megukorwo magikorwo ni kana ni megukorwo maki hotana muthako wa muthenya wa muthiriri kana ale mako makihotana meko inukira na shopping voucher ya shiringi ginege shiringi giri emwe igere ithatu shiringi giri ithano shopping voucher na kum, na shopping voucher no shopping voucher no dikoragwo iki expire na ihenya nginya hau tukinyete ri family ya Musyoka ri mena fa mena pointi mirongo iri mena pointi mirongo iri tukithie mwena wa family ya ithananyi na wakiari mwerekeri wakwa koroge tuhe haya na family ithananyi na wakiari na mali na pointi mirongo iri aya mana twara no tukishokereria ri turukireke tukoro tukiona ni hanme gutiganira tukakoro gicenje mutabo ni turacokereria.